Irakoire munata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya rwiga rwa mana hani haria tukaga tukaria na kiugo kia Ngai o muthenya tukomaniriria biurahitukira handu haceke kana handu haritu ugekirwo hinya ukamenya Ngai ndagutiganiirie mathina mationanagia ati Ngai niagutiganiirie kana Ngai niarikitie nawe Ngai aria no mubango nawe na nikio wi muoyo we wi muoyo tondu hena mubango Ngai enaguo nawe na hena wira Ngai arenda utuike wa kuruta uguo niguo ndenda gukumiriria uguo ndugakue ngoro ndukenyarare Ngai mwambiriria wa wira wake thiini waku no akauhingia Ngai wendete gutwara andu ake weru-ini Ngai niki wendete weru uguo niguo tukoretwo tukiaria wiki ino ati uratutwara weru-ini niyo dating site yaku to uguo gatwara muruguo Jesu weru-ini akagerio ni ngoma na wakorwa iga niwe muru waku uria wendete Ngai kariki wendaga na weru niguo tureuria na maundu macio no muturaria kiumia giki uria Ngai endete gutwara ciana ciake weru-ini muthe ndera twari horo akirutana githungu reverse promotion Ngai wambararagia ageikorokia kana Ngai wambararagia ciana ciake cirima-ini irima ria kwambarario ucio niguo turaria na maita maingi Ngai agikuonia kioneki gia kuria ndenda gugutwara kou ambagiriria guikorokia handu ha gukwambatia nigo guikorokia Ngai akuonia maundu manene megwikika riu wera expect no ambarario iri taira Jesu uyu niwe muru wakwa uria nyendete muno handu hatwarwo parish aratwarwo weru-ini uguo niguo maita maingi Ngai abihevaga agurikanagwo no mundu etagwo Jusufu ni umui kamwana ka Jakubu mundu endete Ngai na mundu watite ithe na akiambiriria kwerwo ni Ngai akionagio cioneki na iroto cia maundu manene maria magekika thiini wa muturiro wake haha hena ngano nigakugwira igeguthathaia ni your brothers hena riũa na mweri na njata igaturia andu igeguthathaia uyu ni mundu uramenya ni gupromotwo ni ngwambarario ni mwaka witu wa kwambararia na ni ndiramenya maita maingi nduko Ngai ni egutwambararia Ngai ni egutwikira maundu manene dio haria turiti ho turatimira turathie kuraihu turi andu akwambarario na kiaria na brother ciake ni muramenya ni ndi wa kwambarario no riu ri akoragwo etereire gwambarario no handu ha kwambarario ni guikorokio aikorokirio ekorire irima-ini aikitio irima ria thina ni brother ciake kirigwo mwathani ni ndwaheire kioneki gia kunyambararia ni ndwaheire dream ya gutwika CEO gucenjio ndiracenjio department ni kubutwo ndirabutwo Ngai kurathia atia hau no Jusufu ari aetereire athie agacokerio ngatho ni ithe ni undu wa guthie gucugurikira brother ciake yakurire akiendio ta ngombo aroretio Misri kuraihu muno na ithe kiroto kiria giothe ari nakio nikio kiu ni giathira kiroto kia biashara yake kuneneha nikio kiu ni giathira arora maundu akarigwo mwathani Kai kurathia ate tondu maita maingi Ngai atwira ne gutwambararia atutwaraga weru-ini ndirakwariria we urona iroto ciaku taithirite wari na iroto no acuthiriria hari uri muthenya wa umuthi wikuraihu muno na iroto iria wari nacio uhana Jusufu wewe ciragio gakorwo kiinamirirwo wi ngombo kwa Potiphar we ciragia ni kuinamirirwo kainamagirwo ni andu magiguthathaiagia wi njera na nduri undu wekire ni urarigwo Kai kurathia atia maita maingi Ngai ambararagia ciana ciake akimaikurukia akimaikia irima amaikagia irima nigetha mambaragie nguririkana horo wa maandiko makorovi kuria Thaburi 66 muraini wa 10 maandiko maigaga ni gukorwo we Ngai ni utugeretie ututheragia ta uria fedha itheragio na mwaki no watumire tutwarwo njera no gituikia ugitukuithia mirigo miritu warekire andu matuikarire mitwe twagituikanirie mwaki-ini ona mai-ini no gicoka ugiturehe kundu kuri bothi twagereire mathina-ini no kuria twaimiriire twamire kuria kwari bothi twagereire moritu-ini handu ha kwambarario ni gutuikorokia watuikorokirie watuikie irima nigetha twambararie ni kuri Ngai wambararagia ciana ciake ria me irima-ini ni kuri Ngai utwaraga ciana ciake weru-ini
nigetha mamenye ati ni Ngai uramathondeka na akimahaririria maundu maya maritu Jusufu ahitukira nimo maramuhaririria ni undu wa utongoria wa Misiri. Ndari cukuru iki athire weru-ini ukoragwo ari God's Training Academy, kunu kuo Ngai arutaga ciana ciake. Uguo weru-ini uria mwathani ni ati urenda amenye, na gutiri Ngai ndakoragwo na wasted experience urahitukira muthenya wa muoyo wi urarira, experience urahitukira we wina kieha. Ngai ni arakuhaririria ni undu wa maundu manene magoka thutha. Ngai atwaraga ciana ciake weru-ini akimahaririria ni undu wa maundu manene mari namo mathutha-ini, na maita maingi Ngai ni abararagia ciana ciake akimaikurukia, ni amaikagia irima nigetha atuike wa kumambararia. Amen. Reke tuhoe hamwe. Twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku. Waturirikania wi Ngai utuikagia irima ria gutwambararia. Jusufu etereire ambarario tondu no amuhete iroto, no andu wa kwambarario aikire irima. Ndamenya kuria kurathie na mbere ona kendio ta ngombo, ona giikio njera, no mwathani wa muharagiriria ni undu wa kwambarario. Teithia my brother na my sister aria mari irima-ini muthenya wa umuthi, aria marahitukira moritu matikarigwo Kai urikitie nao, mamenye uria na mubango nao uramahariria ni undu wa maundu manene maria mageka. Ndamarathima na ndamaneana moko-ini maku thiini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ndacokia ngatho na ndakena ni undu wa kunyitanira hamwe nani, ni undu wa ku encourage yogatuika kirathimo. Thengi ni undu wa message yaku, our Facebook followers, comment cianyu, message cianyu na gushare message no. Ngai amurathime. Our YouTube subscribers, thank you muno ni undu wa kunyitanira hamwe nani ona gushare message no ituike kirathimo kuri andu angi. Ni ndimwendete mwikirathimo mutindie thayo na korwo na prayer item leke menye nigetha tuhoe hamwe. Tidie thayo. Ngai akurathime na gwike wega. Asante sana. Thank you.